Itũũra-inĩ rĩa Baigam ward-inĩ ya Sirikwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo igongona-inĩ rĩa mathiko ma Richard Simotwo na mũtumia wake Junita Simotwo. Ikuũ cia aya erĩ ikiumana na haro cia kĩmũciĩ harĩa Richard atuĩkaga oragire mũtumia wake na gũcoka kwĩitĩra nyũmba-inĩ yao. Leo asubuhi tumesikia nduru kwa kijiji, tukastukia tukasikia kwamba mzee ameua mama na akajinyonga. Ni ya kwanza katika sehemu hii ya Baigam Coast ndio hatujawahi kupata, tunasikia sehemu zingine, kumbe shida na kujanga. Ikuũ cia aya erĩ igĩũka kiumia kĩmwe tu thutha wa mũndũrũme ũngĩ kũraga mũtumia wake na gũcoka kwĩyũraga itĩna inini kuma haha. Hatuhitaji tena siku ingine kama wakazi wa Kuresoi Kaskazini tuweze kuzika familia kwa siku moja, na njia yenye walienda si njia yenye ingeweza kuepukika, ni kitu yenye tungeweza kucontrol. Sisi wanaume tuweze kuongea, tafuta rafiki yako, ongea na yeye. Usipee nafasi depression ikushinde. Kwanza nataka niseme pole, sababu hii mazishi ambayo tumekuja kwa siku ya leo ni mbaya, sababu mzee kuamua kuua bibi na kujiua, hiyo sio kitu rahisi, hiyo sio kitu rahisi, na lazima tuambie Mungu atusamee saa hii kuanzia leo na kwenda mbele, sababu sisi wanaume ndio nguvu ya kuchunga familia. Ici no imwe cia ikuũ iria itigĩte aikari na kĩmako kĩnene. Ona mwaka mwerũ ũtainĩkĩrĩire mĩeri ĩrĩ, andũ makĩria ma 10 icigo-inĩ cia Moro na Kuresoi magĩkua na njĩra ya kwĩyũraga, nao angĩ makĩũragwo. Wa ica ikuhĩ arĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ gũkorwo erutĩire muoyo nyũmba-inĩ yake mwena wa Mũcorue Moro. Ngero ici nĩcio itũmĩte mũingĩ kũrio kũmathaga motungata ma ũtaro kuma kũrĩ atarani. Mũtungatĩri mũtarani Peter Kĩhara kuma Elbagon agĩtarĩria imwe cia itũmi iria icangĩire hanene harĩ kuongerereka kwa ngero ici. Bwana Njuguna, maũndũ marĩa maracangĩra mũno mũno mũno, wa mbere nĩ mbara cia mĩciĩ. Mbara cia mĩciĩ rĩrĩa ciathiĩ na ciage kĩhonia, ũndũ ũcio ũthiagĩrĩra ũgatũma mũtumia kana mũthuri ũrĩa ũgũtorio, tondũ kũrĩ ũmwe mũbukia andũ mararũa, ũmwe nĩ atoragio, ngurubu igĩrĩ cia mĩbira, ĩmwe nĩ ĩtoragio. Ona mĩciĩ noguo kũrĩ, ũrĩa watorio nĩwe wĩitaga na ihenya, aitha mũthuri kana mũtumia. Na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma athuri mũno, ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũkua nginya mĩrigo ya mĩciĩ. Ũndũ wa mbere nĩ mĩciĩ. Ũndũ ũrĩa wa kerĩ ningĩ ũratũma ũracangia andũ kwĩita nĩ ũnyui na ũrĩi wa takataka. Ũguo nĩ kuga nĩ njohi na mathigara na bangi, mĩraa, ndawa cia kũrebia. Meciria ma mũndũ matuĩka tampered na takataka icio, makaga hinya wa kũ make decisions. Ũguo nĩ kuga the power of making decisions becomes low. Mũndũ ũcio akona ndarĩ ũndũ ũngĩ atigairie, choice yake ĩgakorwo nĩ kwĩita. Tarĩkĩ Njuguna ngwĩre, he mũndũ wĩrĩgĩte kwenda kwĩita na akenda na akahũrĩra thimũ thaa 7 cia ũtukũ, na mũndũ ũcio ohete mũkwa na agakinya sturu na akeĩkĩra ngingo. Ngĩmwĩra ambe acuke nĩgetha twambe tũkĩhoe tũgĩkĩroraga mũkwa kana nĩ mwega ĩ, nĩgetha gĩkue wega ta obithaa mũgĩ. Na rĩrĩa ndamũririe aikarĩire gacituru, ngĩmũria nĩkĩĩ kĩratũma wĩite, akĩnjĩra nĩ mũtumia wake wamwĩta kĩhĩ. Ngĩmwĩra o ta wĩrore ĩ kana wĩ kĩhĩ. Rĩrĩa erorire biũ, tondũ aringĩtwo nĩ kiugo kĩu akariganĩrwo kana nĩ kĩhĩ, rĩrĩa erorire akĩnjĩra ta makandirĩ kĩhĩ. Ngĩmũria rĩu nũ mũkĩgu, nĩ ũcio nĩwe ũreita kana nĩ ũcio ũgwĩthĩte? Akĩnjĩra nĩ niĩ ma. Koguo nĩ kũrĩ ũndũ ingĩenda kwĩra mũndũ ũrenda kwĩita, tamba wĩcokere wega ĩ, kĩu kĩratũma wĩite rĩ, nĩ kĩiganu gũtũma wĩite? Mũtungatĩri Joseph Mbugua wa AIC Elbagon augĩte kanitha onaguo ũrĩ na itemi nene harĩ kwarĩria mũingĩ, kuona ona arĩa marĩ kanitha-inĩ nĩ magũmagĩrwo nĩ thĩna wa meciria ũrĩa ũngĩtindĩkĩrĩria mũndũ kwĩgera ngero ona kana kũgerana ngero. Nĩ tũbatiĩ ta atungatĩri na ta kanitha gũkorwo tũgĩtema itemi inene mũno, tondũ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora, tondũ mahinda maingĩ twĩna mũndũ ũcio na ithuĩ tũramuona nĩ atĩa, na cases nyingĩ nĩ itũkoraga. Kwa hiyo mũndũ nĩ oka, "Mũtungatĩri, ngwendaga ũũ, mũtungatĩri, ngwendaga gĩkĩ," na rĩu tũgakorwo atĩ ithuĩ ta atungatĩri nĩ tũrĩ na itemi inene mũno. Rĩu tũngĩ mislead mũndũ ũcio, gũtuĩke no mahunjio tu, gũtuĩke tũtiragĩa na ihinda rĩa kũmũ counsel, tũtirathiĩ na ihinda rĩa kũmwarĩria, no tũkorwo tũmicĩte maki nene mũno. Choice ya kwĩita gũtirĩ, koguo kwĩita ti choice. Koguo ingĩenda mũndũ wothe ũrenda kwĩita ũmenye warĩkia kwĩita thĩna ũrĩa watiga nĩguo mũingĩ gũkĩra ũcio wanina, tondũ wakorwo mũrĩ na andũ wamatigĩra gĩcambio, wakorwo wĩna ciana watiga ikĩrĩra, watiga nĩ ciaconoka, mũkaguo nĩ aconoka, we mũtumia akorwo nĩ we weita, mũrũme gũtũra e mũconoku, tondũ kiugo kwĩita nĩ kiugo kĩũru mũno. Atarani oro ũndũ ũmwe na atongoria a kanitha morĩtie mũingĩ gwethaga njĩra ingĩ cia gũtuithania mathĩna mao handũ ha kũgerana ngero kana mũndũ kwĩgera ngero, kuona gũtirĩ thĩna ũtarĩ kĩhonia na muoyo ũrĩ bata. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.